Thaa kenda cia rũcinĩ na makiri ma Kenya makirĩrĩirie heho ĩgĩtĩmĩra degrees Celsius 15 itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa kũhe president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi gĩtĩo kĩrĩa metĩkĩtie kĩagĩrĩire. Kusindikiza usalama mwaka 24 ile ametawala. Rĩrĩ arĩ igongona rĩa kĩmbirarũ, ihingo cirabangĩtwo kũhingũrĩrwo mũingĩ thaa 11 cia rũcinĩ na itakinyĩte, makiri ma andũ magire wa gwĩka o tiga gweterera tondũ mbũtũ ya mbirarũ ĩrũmagĩrĩra watho ta ũrĩa wandĩkĩtwo ndemwa kwa ndemwa. Maingĩra thĩiniĩ matũngĩrwo nĩ ceceni igĩrĩ cia gũthũrimwo nĩ maabithaa a borithi na mahĩtũka ngero ici matikũhithaga gĩkeno kĩao. Rais Moi tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala. Rais Moi tawala Kenya, tawala. Ndĩramuririkana mwaka wa 60, mwaka wa 60 nĩtwekire siasa nake Nakuru Afuraha Stadium. Twina andũ angĩ metagwo Ronald Ngara, Masinde Muriro na andũ angĩ nao metagwo Wasonga Sijeo, Agwinyi Kodhek. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra wa public control na nĩ wĩra tũkenagia tondũ wĩra ũyũ wĩ thakame-inĩ. Ndaigua ndĩtĩire mũno wĩra ũyũ ngĩtungata njamba ya bũrũri. President Uhuru Kenyatta eyohete gĩtambaya kĩrũ guoko-inĩ gwake arĩ ta njĩra ya kuonania atĩ mbũtũ ya mbirarũ ĩgĩtongorio nĩ komanda wayo mũnene nĩ ĩracakaya, nĩwe ũhingũrĩte thabarĩ ya mwisho ya President Moi. Leo hii mimi niko hapa kuungana pamoja nanyi kusema tu kwa heri kwa mzee ambaye niliita baba. Hĩndĩ ya ũtongoria wa Moi kwarĩ na ngũĩ cia ndũrĩrĩ itiganĩte igĩũkanĩrĩra thutha wa gĩthurano, Agĩkũyũ magĩthamio na njĩra nene mĩaka-inĩ ya 90 kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, ũndũ ũrĩa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto oigĩte atĩ arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria wendi wa Moi na gũkindĩra gĩtugĩ kĩa ũnyitanĩri wake na President Uhuru Kenyatta matigetĩkĩra gĩtarũ gĩkĩ gĩcoke haha. We give you our commitment that this Rift Valley shall continue to be not just the bonde la ufa, lakini Rift Valley hii itazidi kuwa bonde la amani. Igongona-inĩ rĩrĩ, Seneta wa Baringo Gideon Moi nĩagwatithĩtio thimbũ ya baba wao, kĩonereria gĩa atĩ nĩwe gĩtugĩ gĩa bamĩrĩ yao na akamũkĩra irathimo cia gũtheremia mathagu ma ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na bũrũri handũ wa rũma. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga acokia bũrũri mĩaka 42 mĩthiru na mũrũri ũrĩa wakũirwo nĩ baba wao Jaramogi Oginga Odinga hĩndĩ ya gĩkuũ gĩa president wa mbere wa bũrũri wa Kenya Jomo Kenyatta. Yawa parurulo lo wangetek, yawa parurulo lo wangetek. Woi gimichamo emari gimodong tokirkigen. Woi gimichamo emari gimodong tokirkigen. Choge Joey, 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 Joey. Ndakena nĩ ũrĩa twaumagaria arap Moi tondũ nĩ ũmwe witũ mwega wanatũhe na anajaria atumia ndigwa na ciana cia ngoria na aneka maũndũ manene mega, ũguo nĩ twakena nĩ kũmumagaria. Gĩcunjĩ kĩa makiri ma a Kenya makĩria arĩa manacama ũtugi na ũtana wa President Daniel Toroitich arap Moi kĩreĩta ciana cia ndigwa na gĩkwĩyumĩrĩtie na njĩra ĩno gũka kumagaria baba wao. No atongoria arĩa mathomeire kĩrathi-inĩ gĩa ũteti gĩa Professor Daniel Toroitich arap Moi kiugire atĩ gĩgũkĩte kumagaria mwarimũ wao. Mothe kenda mũiyũru arĩa manatũngio ngero nĩ wathani wa President Moi o maroigo ahurũke ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.